Tariki ni 30 mweri-ini wa kenda muroreri wa Kameme TV twagioka na kiondo kihuru kia mohoro maria watindo kimathirwo ni njamba cia mohoro kuma kundu gutiganite no mbere ndaya twambe tumurike mamwe maria tukuhariirie. Mamwe maria tukuhariirie mutamburuko-ini wa mohoro. Wewe ni wewe. Mtu asiambia wewe ati wewe si ni dynasty. Ajube akiama gia KANU gukindira Gideon Moi tamuhuraniri wa giturwa kia president na kiama gia KANU gukora Raila Odinga atongoria ngwataniro yao makiranira guthie thafari mari hamwe. Uheani wa jajo muthemba wa Pfizer gutanywo kwambiriria kiumia twerekeire guko cindano iri huthikaga hari uheani wa jajo ino igitanywo gukinya guko bururi-ini muthe wa rucio. Rĩu matunda ma kuma na thire ingĩ South America ugakora ni marendio goro gukira matunda ma Kenya. Ngwatanĩro ya endia mboga matunda o ndumwe na mahua nja wa bururi uteta guku makiuga ni marathie hathara nene kuna ri makoretwo makimagurira indo ciao kuma nja wa bururi matikoretwo makimariha. Mweri ĩmwe nginya mweri 20 wa mweri uyu ni tandwana guku Kimunyu. Naikari aitora ria Kimunyu gatundu ya muhuro gucakaya kumana na kuongerereka gwa ciiko cia andu kunyitwo migwate kwa ihinda ria mweri umwe muhituku. Reke tugikinyitanire thiini gwa mohoro maitu kuria guothe ugikire tukwamukire na moko meri na tugitwarane ninge Nungari wa Kamau na tuwekire na Nyambura wa Musha tukwambia na ciegi uteti. Ajube ya kiama gia KANU guothe bururi-ini ni makindirite Senator wa Baringo Gideon Moi gukarirukia federa ya kiama giki giturwo-ini kio president hindi ya githurano kia mwaka ukite wa 2022 ikinya riri ukite thutha wa miaka 20 ya kiama giki ukorwo gitare na muhuraniri wa giturwa kio president na tauria riboti no iratariria atongoria a ciama cia NC Wiper ODM Ford Kenya na KANU ni maheanite mweneni wa ukarutithania wira hindi ya githurano kia mwaka ukite. Igongona-ini riria rikurehete hamwe ajube makiria ma 3,000 akiama gia KANU ni kurianirira ria kwendekithio kwa Gideon Moi gukahuranira giturwa kio president na tigiti wa kiama giki rihandikire. The KANU chairman be and is hereby nominated as the presidential candidate for the KANU for the Kenya African National Union KANU in the coming general elections of 2022. I propose and I second His Excellency Gideon Moi. Udoyo ukieheria gukira kuria gukoretwo ho gwa kiama giki kuma mwaka-ini wa 2022 riria marugamirie muhuraniri wa giturwa kio president ria mwisho. The voice of the people is the voice of God. And I'm obliged to heed your call to serve, as it is the only patriotic thing to do. Makianirira makinya maria meguteithia kiama giki kuyukiririo na makiria atongoria KANU ni maniriire Gideon Moi ari na wiyathire wa kwaraniria na ciama ingi iria mangirutithania wira nacio. Simama imara. Wewe ni wewe. Mtu asiambia wewe ati wewe si ni dynasty. Mimi najua tutaweza kutembea pamoja. Whatever position you decide to take will decide, do we have Kenya or don't we have Kenya? Moi ekumagaretio ni atongoria ciama ingi ta mutongoria wa ODM Raila Odinga, Musalia Mudavadi wa kiama kia NC, Kalonzo Musyoka wa Wiper na murugamiriri wa Ford Kenya haria maugire ni uhuthu o gukarutithania wira hindi ya githurano kia mwaka ukite. Tuko pamoja. Ukienda utaenda, utakutana na Musalia yuko pale, Kalonzo vile yuko pale, utakutana na wao
Na hata huyu yours truly vile vile wakisema wanataka atakuwa kule. Ford Kenya as a party will walk with KANU fresh. Unajua shida ni wafuasi wakati mwingine. Nakwambia suluhisho itatokana na sisi, kwani twajuana. Ona kuri uguo kurerikana kuri ona mubango wa gucokaniriria atongoria yothe na muoroto wa guthondeka ngwataniro ya kiutetiri kanyita mbaru Raila Odinga gituro-ini kia president. The team behind you here, plus also the Prime Minister, the former Prime Minister Raila Amolo Odinga, will be the team that will form the next government. Tugetigana na riboti ni ati gikundi kimwe kia bunge kuma gitaro-ini kia Mount Kenya nimeranĩire gũkanyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, ũndũ ũmwe na gũtuĩkania matũra mothe ma gĩtaro-inĩ gĩkĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmũmathĩra kura. Abunge aya arĩa nĩ hamwe na mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ya bũrũri Amos Kĩmunya, mũbunge wa Kĩeni Kanini Kega, mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Wanjiru wa Shegenage makinyanĩire itua rĩrĩ thutha wa mũcemanio mũkawa-inĩ ũmwe kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mora wa Gunya na riboti ĩno makĩria. Gwathi kwege mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ athire na mbere na mĩhang'o ya kũgeria kuha gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, kũrĩa acemanirie na gĩkundi kĩa ambunge kuma gĩtarũ gĩkĩ arĩa meranĩire kũmũnyita guoko harĩ gũtuĩkania gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri akĩmatha kura cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Na koguo tũkĩte ta atongoria mathurĩtwo kĩrĩma nĩguo twaranĩrie nĩ twarĩgia na mĩario mega mũno, mĩario mĩhoreru, mĩario ĩtarĩ na kwĩhũra gĩthũri, mĩario ya kwĩnyihia mũno makĩria. Na toguo kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Niĩ ndĩ ta mũtumia ndĩ na bata wa kũmenya ciana citũ mũno njamba njĩthĩ mekũrorwo atĩa, atumia thĩinĩ wa thirikari ĩgũka megũkorwo marĩ ha. Raila nĩ aratũkenia tondũ we mwenyewe augire ndoĩ kĩrĩma ũrĩa kĩambatagwo, nĩ akwenda kuonio nĩ arĩa manambata kĩrĩma, arĩa manatũra kĩrĩma-inĩ kĩu. Koguo ũmũthĩ nĩ tũkenete tondũ nĩ twakeranĩria nake. I also came to try to find from them some information about how to climb the mountain. They've shown me different routes to be followed until you reach the Lenana peak. And we've agreed with them that we are all on this march together. Mũcemanio ũyũ ũrũmĩrĩire kĩhĩri kĩa mĩcemanio ĩrĩa Odinga akoretwo agĩtabania na atongoria ũndũ ũmwe na mũingĩ kuma gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri arĩ njĩra-inĩ ya kũmatha ũnyiti mbaru kuma gĩtarũ gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ na makĩria ma aikia a kura mirioni 8. Gũkũ ambunge aya maiguithanĩirie kwandandũra mũcemanio ũyũ nĩguo gũkuruhania maseneta na atongoria angĩ arĩa manyitaga mbaru mĩhang'o ĩno. Kĩrĩma nĩ kĩambĩrĩirie kwambatwo na kĩrĩma kĩrĩa gitũ kĩa Mount Kenya kĩambatagĩrwo na Rumoro na kĩrĩa gĩkambatĩrwo kũrĩa gwĩtagwo na Nyuki. Na kĩrĩma nĩgetha wambate rĩ, no nginya ũgĩe na mũndũ wa gũkuonia kwambata kĩrĩma. Ndũngĩtwara kĩrĩma kũrĩa andũ marathondekete atĩ no metware kĩrĩma na maroka. Kĩrĩma kĩu kĩ mĩrũthi, kĩrĩma kĩu kĩ mĩkuri mĩingĩ mũno. Na ũngĩaga mũndũ wa gũkũnyita guoko, mũndũ ũyũ na mũthĩgi akwambatie kĩrĩma, ũkwambata harĩa na ũharũrũke kana ũgwe kĩrĩma kĩu thĩinĩ. Na koguo niĩ nĩ ngenete mũno nĩ tondũ nĩ atũtarĩrĩra atwĩra atĩ nĩ gũkorwo na mĩbango mĩega ya hũrĩte wa biacara ya atumia na ya njamba njĩthĩ ona andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ areciria andũ othe. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ tuoka twaranĩrie na nĩ twakena mũno nĩ mĩario twambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Makĩhũthĩra mũcemanio ũyũ wa ambunge aya nĩ meranĩire kũnyita mbaru Odinga harĩ kũmatha ũtongoria wa bũrũri ũyũ mwaka ũkĩte. Gũkũ makĩranĩra kũmũnyita guoko harĩ mĩhang'o ya gũtuĩkania gĩtarũ gĩkĩ na makĩria kuha mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gũkamũnyita mbaru harĩ kĩoneki gĩake gĩa gũkaiũkia ũtongoria wa bũrũri ũyũ mwaka ũkĩte. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩanĩra, nĩ tũgũkorwo tũkĩnyuanĩra na atongoria arĩa marenda gũkorwo magĩtũrora maũndũ maitũ kũrĩa kĩrĩma-inĩ. And I've told him that I'm looking for partners, not followers, in the mountain. And I'm sure because that partnership, we know, produced independence, but independence of this country. And that partnership will liberate this country. Gũkũ Odinga akĩhinyĩrĩria arĩ na cioneki njega kũrĩ mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, makĩria harĩ kũgacĩrithia biacara cia ũndũ ũmwe na tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Mĩhang'o ya kũiyũkia ũnyiti mbaru wa gĩtarũ gĩkĩ ĩroneka gũthiĩ na mbere kwĩhĩrĩria mũthenya thutha wa ũngĩ. Gũkũ atongoria arĩa marenda gũgatongoria bũrũri ũyũ thutha wa President Uhuru Kenyatta matanyĩte kũmatha kura cia gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri.
ngiribotera Kameme TV Jitego Mora Wagunya. Tukiaria ciĩgiĩ kũmatha kura cia gĩcigo kĩa Mount Kenya, reke tũmũrĩke riboti ĩno. Mũcemanio gatagatĩ ka mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na gĩkundi kĩa ahũri biacara na atongoria gĩcigo kĩa Mount Kenya kũroneka ta gũkwerũhia ũteti ũrĩa ũkũhũrwo wa gwetha kura cia Mount Kenya gatagatĩ ka Raila na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Ataramu a kĩũteti marauga kũrĩ na maũndũ megũbatara gũthingatwo na njĩra nene angĩkorwo no nginyagia Raila kana Ruto makaheo kura cia gĩcigo gĩkĩ. Kimani wa Ngũnjĩrĩ nĩaranĩirie na ataramu matiganĩte na gatũharĩria riboti ĩno ĩgiĩ gũtharana kura cia Mount Kenya. Icera rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru na gũcoka kũgĩa na gĩikaro na amwe a onjoria marĩ gatũ na atongoria a kĩũteti kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ gũtarĩirio ta kĩambĩrĩria kĩa ũteti ũrĩa ũkũhũrwo thĩinĩ wa Mount Kenya rĩrĩa Raila na mũnini wa President William Ruto magũkorwo magĩetha nũũ ũkũnyitwo mbaru na njĩra nene gĩcigo-inĩ gĩkĩ. No kũronekana ta maitho mothe ma kĩũteti marongoreirie harĩ mĩtaratara ĩrĩa Raila ekwarĩra thĩinĩ wa Mount Kenya gũkĩringithanio na Ruto ũrĩa ũronekana ta eyenjeire mĩri harĩ gũkinyĩra mũingĩ. Hena andũ marauga maũndũ nĩ mega. Raila nĩ aingĩrĩte tayari nĩwe the fifth. Gũtirĩ wĩra mũingĩ tũkũruta tondũ andũ aya central mathiaga mwena mathiaga na wave mwe. There is a lot of revolution. Kuronekaga mundu yoreka campaign ni munini wa mutongoria wa bũrũri na nĩ ũndũ ũcio gũgatuĩka nĩwe wĩ mbere nĩwe ũngĩthurwo na noguo tondũ utahandĩte ndangĩkĩgetha. Kĩũria gĩa kana Raila arĩ na njĩra cia gũkinyĩra Wanjikũ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe gĩkĩyumĩria thutha wa mũcemanio ũrĩa ũratabanirio. Ũhoro wa ground nĩ ũhoro wa propaganda kũgayania andũ atĩ kũrĩ Wanjikũ na mũrũ wa Wanjikũ. Rĩrĩa tũrarĩrĩria maũndũ ma tatongoria acio rĩ na kũrĩa gũtirĩ mikakati ĩrathondekwo ya gũkinyia rũgano rũu kũrĩa grassroots gũkorwo atĩ rũgano rũu rũtiagĩrĩire gũkorwo rũkinya grassroots tĩrĩ gũkũ igũrũ kana gũkorwo arĩa mararĩrĩria haha matirĩ na njĩra ya gũkinya grassroots. Raila akoretwo akĩhũthĩra ihinda rĩnene gũtarĩria wĩgiĩ kĩhumo kĩa ngwatanĩro yake na atongoria a Mount Kenya gũkũ nake Ruto akĩonekana kũhinyĩrĩria mũno wĩgiĩ ndũmĩrĩri cia gũkũria wonjoria kuma ikĩro cia thĩ na kwambatĩra. Ataramu makĩmũrĩka ũrĩa Raila araheana ndũmĩrĩri ciake arĩ ũndũ wa gũbatara kũrorwo wega. Hena kaũndũ ona message ĩrĩa ĩrathondekwo ĩtara resonate wega. Raila okire gwĩtambũrũkia tũmenye nĩwe ndarokĩte siasa. Message cia siasa nĩ egũthondeka. Na gũkorwo Raila akĩonekana ta araiyũkio nĩ arĩa marĩ mwena wa thirikari gũkerĩkana nĩ ũndũ ũngĩritũhia wĩra wake wa gwetha kũnyitwo mbaru nĩ Mount Kenya. Andũ aingĩ nĩ marathikĩrĩria nĩ marauga nĩ tũrenda change. Ruto na Uhuru hatirĩ marĩa mareka atĩa tondũ nĩo marathana. Ithuĩ tũrenda arĩa mataratha na marenda gũtwatha nĩgetha matuĩre tondũ tionete kĩrĩa marenda gũtwathĩra na kĩrĩa marenda gũtũteithia nakĩo. Raila angĩũka na njĩra ĩyo rĩ ĩrĩa ĩtaroka na change ĩroka nĩ continuity no na rĩu arehwo nĩ system na warehwo nĩ atongoria acio tũĩ nĩ kuonania ũrarehe continuity, then the message ĩyo yahota kwaga kũingĩra andũ ngoro wega. Ndereti ya kana Raila na Ruto nĩ mabatiĩ gũgacagũra nini yao kuma Mount Kenya no ũndũ ũngĩ ũraigĩrĩrwo kabirũ na njĩra nene. Angĩrora one atĩ mathabu make ona ameka Central kũrĩa 10% ndangĩũka gũtindanĩra kuoya deputy kũu tondũ angĩgĩthiĩ kũrĩa kwĩna numbers. Raila ndagatũhe deputy, Ruto ndagatũhe deputy, ithuĩ nĩ tũkamũhe deputy. Ataramu a kĩũteti maugĩte atĩ rĩu mbarathi iria cirenda kura cia Mount Kenya cironekana cirĩ oro igĩrĩ no kĩũria nĩ hihi ngũrani nene mũno gatagatĩ kao nĩ ĩrĩkũ. Kĩrĩa Ruto ahotete gwĩka rĩ nĩ akoretwo akĩgeria
guthie kuri andu aria mekuria thi biu uhoro ucio wa gutuika ati arathi kwa mundu wa kawaida na mundu tari wa kawaida. Kenya ndiri andu a kawaida. Micemanio ingi ya kwarira karata ga githurano kia mwaka ukite no iguthie na mbere na gubangwo na uteti ni utanyitwo gucaca ona makiria matuko-ini maguka. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri. Tũgĩgĩikĩria icio ciĩgiĩ tharano ya kura cia Mount Kenya, mũroreri wa Kameme TV nĩ tũkũmũkoro hanini, ona ithuĩ tũgĩkunda ikairia mai nĩ tũracokereria na mohoro mangĩ, ndũkae kwenyenyia mũtambo. Madam, si unanukia poa kama asubuhi fiti. Na nitanukia vizuri hivi kutoka asubuhi hadi jioni. With new Aerial Lavender nitabaki fresh siku nzima, msafi na mwenye harufu ya kuvutia. New Aerial Lavender, usafi fresh wa kukawia kwa muda mrefu. Yani ni usiku na bado unanukia vizuri tu kama ngware. Kwa majina ninaitwa Choni Wanjala wa Hungu. Jina la mtaani naitwa baba yao. Niliwin trip ya kuenda Dubai. Na ni trip ambayo watu wengi tunatamani kuenda Dubai lakini hatuwezi. Tatua tatu ni rahisi kama 1, 2, 3. Cheza sasa. Nenda kwa M-Pesa Baby. Weka 150 150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 hadi 9. Ukifuatanisha na neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1000. Tatua na 100. Tatua namba tatu ushinde. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mwalimu makwa nako John Nganga na huko ni Malidi kwa dhahabu na gukite confirm plot number yakwa ya plot irakolete na neweno 343 yangu ninunua 50. Sasa zitazidi kupanda. Sasa zimefika 80. Na mimi pia hii kuna zingine ziko pale. Sinataka wanataka kukatakata. Ninataka kunyakua ingine hapo. Kwa hivyo ndugu yangu kuja kabla haijaisha na utabarikiwa. God bless you. Nufaika na dhahabu leo. We kotanyitagira goko we ndume atirere wakanyuge out is going gari not yaku cross the door mnaona mweri riri mweri igiri mweri wa October thenya cio tuko niguo nduru igekwo na he muhotani umwe ukanagero ngari riku ino no shock ino tathiete handu etagwo zero mileage thie hara ha M-Pesa yes lipa na M-Pesa pay bill 777 account hinya wetu account account niwe yo kira Kameme riu amount ri no wikire ciringi kuma 50 bob guthie nginya ngiri imwe Cheza loto. Kuma riũa rĩkĩratha tũkarora Kĩrĩnyaga tũgathathaiya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tũkaunanĩra njũng'wa na atongoria tũkarung'a ndeto cararũkũ iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Rĩrauga dynasty na hasara rĩ nĩ kuga ithuĩ na arĩa narĩo ime rĩtanaitĩka tũgakũrehera arigitani allergy nĩ mwĩrĩ waku ĩkĩrũa na indo ingĩ onjoria ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona andũ a gũtũhe mwĩhoko mũthuri mwega na mũtumia mwega hakiri-inĩ ciaku na atarani magatũhe njanjo ya mũtũrĩre. Thaa nĩ wa Kristo na Jesũ augire atĩ I will build my church.
na tukiainikiriria kiumia muthi wa gatano tukagwa kiharo tukevarita in style aiyetonde suga mami mukawa kiari oya tuogotika murata waku gwehitha tucemanie rikiratha o mwambiririo nginyagia wa gatano kuma riũa rikiratha o nginya ria hiũhia ciande no riria rimwe ta kanua maina kihumo mucera wa mbare ya mutai nitwa gicwa kiriu kikuma county ya Nyandarua na no tugutonga in Jesus name. Nitwacokereria ngatho ni gutwarana hamwe na ithuĩ mũreke ndũmĩrĩri ciaku oro igĩrĩ tu nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Mũndũ gwĩtwo Eunice Gĩthogori wa Lũdiani, ngatho mũno makĩria wĩkĩrĩ mwena ũcio wa Lũdiani na wĩkinyie ngeithi citũ kũrĩ andũ a mwena ũcio. Haya, mũndũ gwĩtwo Shailene Wangui aikiwa twĩkĩre hamwe kuma Ungata Rongai na Kimugo wa Waweru Paul aikiwa twĩkĩre hamwe kuma taũni-inĩ ya Nyahururu Rose Mushiri kuma Kafaru na Kimundu gwĩtwo Pastor Timothy Gacau ndunagĩtwĩra kũrĩa ũgĩkĩrĩ Pastor Timothy Gacau no nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Igoti rĩa gũtuithania macira megiĩ ungumania nĩrĩhũrĩte ndosho mũhũri biacara Mũkũria Kamau mũigana wa ciringi mirioni 700 nĩ ũndũ wa kwamũkĩra mũigana wa ciringi mirioni 180 kuma kũrĩ gĩkundi kĩa ũthii wa na mbere wa mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mũcirithania Douglas Ogoti nĩ augire wĩira ũrĩa waheanĩtwo nĩ wonanĩtie Kamau ũrĩa nowe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Kurandam nĩ amũkĩrire mbeca icio na njĩra ya ngungo ta ũrĩa wa Ng'ombe wa Maina aratũtarĩria. Akiheana itua rĩake mũcirithania Douglas Ogoti ningĩ nĩ athire kambuni ya Kurandam ĩkorwo ĩkĩrĩha mirioni 180 kũrĩ gĩkundi kĩa ũthii wa na mbere wa mbeũ njĩthĩ iciarĩta mbeca iria ciorire. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio na thengia wa gũkorwo Bruce Odhiambo ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ na Namunye Ũkero ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene gũkorwo nĩ makuire. The fund was not aware of both Exhibit 8 and 9, and initials on both Exhibit 8 and 9 were superimposed, and there was no evidence that accused 5 ever made any requests to the fund. Harĩ ndosho ĩno ya ciringi mirioni 720, mirioni 442 irarũgamĩrĩra thitango ya wĩgwatĩri wa indo cia mũingĩ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. The conduct that constituted the offense resulted in both a benefit and loss described in section 48(1)(b). The mandatory fine shall be equal to 2 times the sum of the amount of the benefit and the amount of the loss. Ningĩ Kamau na kambuni ya Kurandam nĩ mahũrĩtwo ndosho ya mũigana wa ciringi mirioni 258 nĩ kwĩgwatĩra indo cia mũingĩ mũgarũ na watho. The court orders that accused 3 pays compensates the Youth Enterprise Development Fund Kenya shillings 180,364,789 being the amount that would fully compensate the fund for the loss. Uthuthuria wa cira ũyũ wambĩkirwo nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC mwaka wa 2015 thutha wa kwamũkĩra riboti atĩ maabitha ya gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ nĩ manyitanĩire na kambuni ya Kurandam kwĩguna na mbeca cia mũingĩ, kũrĩa kamĩtĩ ya EACC yendekithirie gũthitangwo kwa Catherine, Bruce, Mũkĩria Kamau na Doreen Ng'ang'a arĩa othe nĩ directors a Kurandam Limited. And we are talking about 180 million which Your Honor was paid to the accused persons without them having performed or rendered any services.
Thitango iria ciagomire Catherine na Bruce ni ciateanĩirio thutha wa aya eri gukua. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina. Ceceni cia uheani wa njanjo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ cikwambĩrĩria kwamũkĩra njanjo mũthemba wa Pfizer kiumia gĩũkĩte, thirikari ĩgĩtanya gũkinyĩra Kenya makĩria mĩhang'o-inĩ ya uheani wa njanjo. Akĩaria hĩndĩ icera rĩa kamĩtĩ ya bunge ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, mũtabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Rashid Aman augĩte uheani wa njanjo ya Pfizer urambĩte gũcererwo thutha wa cindano iria ibatiĩ kũhũthĩka gũtheca Kenya gũkorwo itakinyĩtio gũkũ bũrũri-inĩ. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno makĩria. Akenya arĩa makoretwo metereire kwamũkĩra njanjo mũthemba wa Pfizer nĩ morĩtio kwĩyumĩria ceceni-inĩ cia uheani wa njanjo, kuona njanjo ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩkinya ceceni-inĩ ici kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Hĩndĩ ya icera rĩa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ thito-inĩ ya njanjo mwena wa Kitengela, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya uheani wa njanjo Willis Akwale augĩte nĩ ũndũ wa mĩigĩre ya mwanya ya njanjo ĩno ĩbatiĩ gũtumũrwo o rĩrĩa kũrĩ na andũ aiganu a kũmĩamũkĩra mbere ya ihinda rĩayo rĩa gũthũka. So more important, it will be the day the county opens it, then it has 30 days after which it expires, and that's why we've given guidance, and that's why we want pre-registration. We want to know how many people will be there, and we take that Pfizer there. Uheani wa njanjo ĩno ũracerithĩirio kumana na wagi wa mũthemba wa mwanya wa syringe iria cibatiĩ kũhũthĩka, ĩndĩ nĩ itanyĩtwo gũkorwo igĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri wa Amerika mũthenya wa rũciũ. We are working as one government to be able to address any challenges that we're facing. You have heard the senators. I think they have spoken their minds. They have said what they have seen here. I'm happy to note that they're quite pleased with what's happening here and what's happening in the vaccine program. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩrĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ Ledama Olekina nĩ orĩtie thirikari cia kaunti kũrutithania wĩra na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo gũkinyanĩria uheani wa njanjo. We know there's a lot of money that was given to the national government by partner agencies. We know there's a lot of money that was given to the county government. I know county governments were given about 5 billion shillings. We need, that money was given not for other activities. It was given specifically for COVID-19. Thirikari cia kaunti oho ikĩũrio kũiyũkia wĩigĩrĩrĩki wa gũtwarithia na mbere kampeni ya uheani wa njanjo kũrĩ mũingĩ, kuona namba nene ndĩrĩretĩkĩra kwĩyumĩria. He understands that these vaccines are important for us to protect ourselves individually, to protect our families, but more importantly to protect our nation and the well-being of our nation. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Andũ kũrana njĩra ĩrĩ kĩriga nĩ ndeto ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere mwena wa Kĩmũnyũ, Gatũndũ ya mũhuro, kaunti-inĩ ya Kiambu, gũkĩrĩkana arĩa moraga maticokaga kuoneka marĩ muoyo na maita maingĩ marutagwo mawĩra-inĩ mao nĩ ngari cia andũ kĩũmbe. Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu, andũ ana nĩ manyitĩtwo mĩgwate mwena ũcio. Gĩkundi gĩa kũrũĩra ihooto cia mũndũ kĩa Haki ya Afrika gĩkĩhoya honge cia ũthuthuria kũhĩtana na arĩa makoretwo makĩruta wĩra ũcio. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria. Nĩ ndeto ĩkoretwo ĩkĩgia meciria ma aikari a Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu ya ũrĩa andũ makoretwo makĩũra na njĩra ĩkĩriga gũtekũmenyeka kũrĩa maroragio. Itũra rĩa Kĩmũnyũ nĩkuo ndeto ĩno ĩhĩrĩirie, na ene kuo maraikara na wagagu matekũmenya nũ ũcio ũngĩ ũgũkorwo akĩnyitwo mĩgwate, amu kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu andũ ana nĩ marĩkĩtie kũra na othe marutagwo mawĩra-inĩ mao nĩ andũ marĩ na ngari kĩũmbe. Na andũ gũkũ nĩ mekĩrirwo heho, maigua thigari cihana nĩ kũra moraga, ona matingĩhota kũmenya atĩrĩrĩ kana tũcemanie na mũndũ ũmwĩre atĩrĩrĩ wanyitĩra kĩ we wĩũ nyonia gĩbandĩ gĩaku. Stanley Mutua arutirwo nduka-inĩ yake ya gũthondeka thimũ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ nĩ andũ merĩkanaga gũkorwo marĩ maabitha a borithi, na kũringana na bamĩrĩ yake makoretwo makĩhungura ceceni nyingĩ cia borithi makĩmwetha gũtarĩ na umithio. Nĩ mũndũ ũtarĩ maũndũ na mũndũ magiranji ndarĩ
Ona go nderoria te niki giathire na mbere arakuo uguo mundu uri uretho kumira arakuo ararutwo wira-ini hake na hatire mahitie namo tugirwo tukiuga twandikithie statement tugitumwo ruiru tukamwethe kuo Thika Kiambu na Juja tutiamonire. Ũngĩonyitĩtwo mĩgwate-inĩ Eliud Njoroge, mũbokori wa Mũthanga itũũra-inĩ rĩa Maram na ahithũkĩirwo etereire ngari abokore na nginyagia ũmũthĩ ũyũ ndarĩ amenyeka na kũrĩa aroririo. Andũ a nyũmba yake magĩtarĩria ũrĩa makoretwo makĩgiĩka meciria. Ni mtoto wa kubeba bodaboda. Alikutwa na customer hapo kimoja bali wanabebea, akaambiwa na customer nipeleke padi ya Maram. Kufika huko alimgeuka na bunduki na kamweka kwa gari. Kijana huyo nimemtafuta kutoka siku hiyo na wakati huu sijawahi kuona. Leo niko katika moshari ya Thika. Na nikaambiwa ati kuna watu waliokotwa jana kutolewa sijui kwa maji wapi na wapi na tumesunguka kwa vizaka na tuwaoni. Gikundi gĩa kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ mwena ũyũ kĩa Haki Africa maraikia ihoya kũrĩ thirikari ũndũ ũmwe na honge cia ũthuthuria gwĩka mĩtũkĩ harĩ gwetha andũ acio amu namba nene ya arĩa manyitagwo mĩgwate macokaga kuoneka moragĩtwo. No twoka gũkũ twacemania na famĩlĩ ingĩ nao ciretha andũ ao na maraiga famĩlĩ ciao kana anake ao kana ciana ciao ciũrire kuma mweri ĩmwe nginya mweri 20 wa mweri uyu ni tandu ana guku Kimunyo. Sasa ukienda ukienda police station wanaenda kuambia enda muangalie mochari. Jamaa akupelekwa mochari, akupelekwa hospitali akiwa mgonjwa ama akumshika akiwa mgonjwa. Walimshika. Sasa ndio nasema angempeleka kotini tungejua kwa kotini. Tufuatilie mambo kama hiyo. Marenda thirikari yambike mĩhang'o ya kũhĩtana na nyiti mĩgwate acio maragithia mũingĩ thayũ na makorwo magĩtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tugetigana na riboti oreke rĩu tũmũrĩke ciĩgiĩ kanitha na atongoria ma kanitha matiganĩte nĩmorĩtie ateti gũtigĩra bũrũri ũyũ ndũnagwa irima-inĩ rĩa ngũĩ iringĩrehwo nĩ ũteti mũru ũtarĩ na kĩharĩro. Atongoria maikĩtie rĩtana rĩrĩ hĩndĩ ĩgĩkorwo na atongoria kaunti ya Naikuru kũrĩa maugĩte kanitha ĩrĩ na itemi harĩ gũtigĩra ũteti wa bũrũri ũrĩ na thayũ. Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno makĩria. Hĩndĩ ya mũcemanio gatagatĩ ka atungatĩri a makanitha matiganĩte na ateti kuma kaunti-inĩ ya Naikuru mwena wa Lanet nĩguo gũtarĩria itemi rĩrĩa kanitha wagĩrĩire kũnyita harĩ ũteti wa bũrũri na gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na thayũ. Gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na thĩna kanitha ũkoretwo ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ maũndũ nĩ macokereria wega na bũrũri ũrĩ na thayũ. Matongoretio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Sitam David Ogide atungatĩri aya nĩ mahoete ateti kũnyita itemi rĩa gũtigĩrĩra atĩ bũrũri ũrĩ na thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire ithurano cia mwaka wa 2022 na matigĩrĩre nĩ magacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya. Our patients, when they come, they want to dictate what the doctor should do, what the doctor should say, what medicine should be given. And sometimes they even go beyond and say, you think me, I'm sick. And so they cause confusion in the church. And that is what we are saying. Let's not do this. Mũcemanio ũyũ ũkĩte o rĩrĩ makanitha mamwe magirĩtie ateti kwaria makanitha-inĩ. Mũthikabu Ogide akiuga atĩ matigirĩtie ateti kwaria kanitha-inĩ ĩndĩ marone ciugo iria mũndũ arahũthĩra kanitha-inĩ. What we have said as church leaders, and you have heard our voices in various circles, is that when a patient comes to the doctor, he doesn't go and sit on the seat of the doctor. Siasa wengi, Bishop, umeenda kila pahali. What we talk in this mic, kama ndio tunafanyaga vitendo hiyo, and this country will be very good. But what we talk here is not what we do. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ya Naikuru Kinyanjui nĩorĩtie makanitha kwarĩria ateti kuona atĩ gũkuruhanio kwa makanitha harĩ mĩbango ya bũrũri nĩ gũteithagĩrĩria kuona atĩ tabarĩra cia thirikari nĩ iratwarithio na mbere na njĩra njega. A plea to our leaders that the term Bwana asifiwe is not just another term. We use it in our political rallies to make sure people know we are Christians, but after we say that,
forget why we are even there. Mũmbunge wa Bahati Kimani wa Ngũnjiri augĩte atĩ makanitha magĩrĩirwo gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũheana mathomo kũrĩ arũmĩrĩri ao nĩguo hĩndĩ ya ithurano makahota gũtua matua makinyanĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina. Mwiroreri wa Kameme TV twĩtĩkĩrie tũkĩhũmũke oro rĩngĩ nĩ tũracoka na mohoro mangĩ o ũndũ ũmwe na gũkĩgwa thĩinĩ wa iharo citũ naguo tũgĩkĩmenya ũrĩa maũndũ magĩtinda ndũkae kwenyenyia mũtambo.